Omonde uma muthenya wakwa wa mbere wa gukorwo ngiuka kubeana irio na gukuthagana ni njukaga o mwaka na muno mwaka muthiru ndirokire mita mingi tondu ni kurakoretwo kuna covid na ni kurakorwo na andu mingi muno mabutirwo mawirani muno thagana ni butitie mwena wa tauni na tauni yo ni nene kwa kuna andu mingi muno aria makoragwo me disadvantaged in many ways na makoragwo makikara maisa me rungu rwa normal income kwa mingi magire mawira ni gukarete nginya kwaga na gitio thini wa micie kurwa ta uguo gukirinyaga alone nitukoretwe na maundu mingi ma rape andu kuhamo kimwiri atumia kuraga athuri muthuri kuraga mutumia na ciana kogu ni ndu wa cases ta icue ni ndirona kuna issues cia gukorwo tukideal na uboro wa mental health na ndiramera ni mekwambia kuthomithio ta mama county ni kwangioya jukumu iyo guka kumathomithia ciina goro muno duka-ini utire kindu kirauma duka ni goro tuguta mundu aragura turararuga muthenya ucio na riu mara twaheo ni muheshimiwa oi mundu akure hakuhi mweri mugima mutu utirauma duka ni uria wina goro onaguo ni atugurira mucere sukari onaguo tiragurika ni uria indo cihaicite bei ta ithue ni atwiciria muno nginya atumia aria mena ciana atumia aritu kila mundu gutire mundu atena kenerera wega uyu wa Wangirici ni ndirari kindu ingihe ciana ona gukiire kiroko na ndire kindu ngwihaririirie no ndeciria njuke oro uguo ndaigua mutumia ungi anjira tuke guku ndamuma thutha na ndakena muno tondu ndakinya ndigwateire riu ciana ciakwa ni ikuria ta ciana cia andu aria angi na ndakena muno na ndacokia ngatho na ndauga Ngai arathime kuria ciumite na icoke nyingi ndirari na undu wothe ndirabangite koguo rira turaiguira mutongoria witu ni aguka tureria Ngai ni wega na turona mwihoko witu ni manu wakinyanira koguo ni twakorwo tugikenerera tari angi muthenya wa rucio koguo ithu no ngatho turacokia na tukera Ngai atuike wa kumurathima to ni angirendire kuria na andu ao no ni oronia ni wega ukiagayane na ithu kiria nakio koguo haria ciumite no twerie Ngai athie na mbere na kumurathima na athie na mbere na kumuongerera ingi na akage wendo ucio wa kunyitanagira na andu.